Mwiroreri wakwa ngatho nyingi ni gukorwo na ni njuma ya umuthi twirianite o hindi iria njuma ringi yathirire na riu turi mweri ni umweru ri ndreciria mweri uyu tukorwo tukirongoreria maundu tofauti na nikio Gitati ki haha nigetha kiaririe we mutumia tukorwo tukiaraniria maundu megie ciana citu athuri aitu ona ithue ene tugicokereria ri ndrenda ukorwo ugucietie thiota uigirire cai waku hau uikare we muhiu na uririkane ndidangi kwira atiriri ndukanine tondu mumu ni ukaga tugicokereria ndrenda umenye mwihirito wakwa ndina tuturwa tutu twiri umenye no nau uikarire na tukwarireria ndereti hana atia tugicokereria ni gaturwa-ini. Ndagikwira mwihirito wakwa ndina tuturwa twiri na tuturwa tutu twiri twikarirwo ni muciari na mwana. Hihi ni muwe mweri uyu urathirire ri maundu maria marari kuo maingi turaiguaga muno guku Nairobi ciana nyingi cireigiria maundu-ini matari mega tukayariuria atiri turi aciari ni ureri witu utakinyanire kana niki angikorwo muiritu munini wina miaka ona ndakinyitie 20 ni arigithathite na ni nginya kunyita mucinga ni haturagwa kigerio na ningi ciana ingi tukaigua ni ciranyitana na kompyuta teno magathaka mithako iratuma meyurage ureri witu ri wina thina na nikio muciari uyu okite haha tondu anagerera na uria kanywiriire niwe uikarerita kugo nikio okite atuhe rugano rwake ona mwana ucio atuhe ti mwana riu ni muthuri atuhe rugano rwake maundu maria agereire tuone kana hihi he handu tungiona ta turagwa kigerio nigetha tukirungiririe mweri uyu Ngai atuhotithia tugukorwo tukirora ureri witu wa ciana na kuria turahitia nigetha turunge. Ageni akwa ni eri Fita uhoro waku ni kwega muno na mathi uhoro waku ndi mwega muno ni thengiu muno ni guka gwa Kameme Fita ndukigeithie mwiroreri witu no kimwire witagwo ati habere ke geithie mwiroreri witu wa Kameme TV amare twajitagwo Peter Diboe wa Njiro kana ithe wa Mwangi kana ithe wa Ryan. Ni wega mami geithie mwiroreri witu nigu geithie mwiroreri witu rucini rwa umuthi amare twajitagwo Ruce wa Njiro kana nyina wa Peter kana nyina wa Njogu kana nyina wa Miri kana nyina wa Mwangi mugeithike rucini rwa umuthi. Na riu mwiroreri witu twi haha tondu Peter ni akoretwo na rugano runene rugano agereire maundu maritu eta mwanake. Peter ni gwenda wire mwiroreri witu ona itana mwira nie mwene wari mwanake uhana atia utanakinya riu haha uri kahinda-ini gaka. Reke njuge ni hare wanake wakwa hare kuma wana-ini wakwa ni ndare mundu mutangitiririka ni andu a bururi kana mundu wa thi tondu ndare mundu ayo igwa metagwo gangster kana gwika uhoro wa marobari unjirite mundu gugwicia ni aramenya uhoro wa robari ni kuga ate kana mundu uthi utumirite mucinga kana ndawa kugo Peter urenda kwira mwiroreri witu wari muici wa micinga. Ni ndare muici karuma na tire ya kuiugira asa ni muici karuma. Hihi uici waku wa urutagira mwene iriku kana ni kundu guothe kana ni na kumuno Nairobi yothe tondu ugikora ugatuika mundu wa kunyarira andu ri ndungikorwo handu hamwe peke yake niguo ugukorwo kira handu riu ni ndari kira handu. Na riu ngwenda wire mwiroreri witu atiriri ona tutanathi kwi mami nigetha tweka rugano gake nake niki hihi ungiona ta kiarongoreirie muno gukorwo ni ukuingira maundu-ini maya ma kuoya indo ciene stari ciaku. Habere reke njuge gitumi kia ni ngatuika ngakorwo na maisha macio ni iguru ria my mom nuko ni ari mutumia mwenye endete bara muno kuri ithui to ni huraga muno nginya gakinya ndio ndare mwana wa miaka 3 no my mom tondu ari mutumia aria waigua mendagia mung'ari ri riu agia stress ciake na ku ni thuka kurongoreria ma stress make riu agatuhura muno ngirora my mom ni arahura muno ona ageria kunjira ati ni ndiratuika mwana muru riu ngarigwo ru wako hare rokira tondu warora bare ria arahura ri ni wiratuma na ni ndigwe ndire mundu ndewa miaka 5 ri gikinya miaka 5 hau ri twathia tugacamona twanyitania na gakundi kaihi twika rundo tukiambia gucamukagia bangi na mikebe
ndacoka kwa my mom ri oka kanja nikio tunihite maitho ni ngamwa ni ndi sawa nege ngamwa ndirare rajika ndiranyua cai tondu ni okirire athire make no my mom ni ahuraga muno kinya ngirora u ni undu wa situation ile arahura ri reke ndimweherere na ngiuma kwa my mom ndi wa miaka 5 we wa miaka 5 mami Wanjiru hihi wewe ta muciari wa Fitari na wina ciana cigana tugitarona Fita ciana ciakwa ni 4 ni 4 Fita ni wa kaigana Fita ni wa 2 na uguo Fita araiga ri hihi ni uretikaniria naguo kana urona atia ucio ni uhoro wa ma ni uhoro wa ma koguo kuhura wahuraga wega biu na muiko kana na iratu ndakora muiko ndakora kiboko kiria kia mathai kiria kiho kiria kia mathai ni kio nyehunyu ni getha ndore kana ni ekurungirira na riu karugano kau Fita to higinya hau akinyie miaka 5 akiuga ni ekura muciiri hihi wewe ta mutumia na wira ucio Fita araria niguo warutaga wa kwendia cang'ari ta tuhe karugano gaku nginya mwana uyu angigakinya hau ha miaka 5 ni wira wakwa ndambiriirie kurugaga njohi muthuru wakwa akua ngiambia kuruga njohi nigetha hote kumateithia riu Fita handu haikare nyumba ndimuteithie ngamuonera kanyamu ga kuria akiambia guthiaga na kukurura wa mwana wa miaka 3 athi na hau ngona Fita roka acenjetie ngaigua na hau ni ahutahutirie tunyamu twene ni mahurirwo kana ni nganura ngoya muiko ngahura haya athie ningi agathie ningi ayuka gukinya miaka 5 Fita wakwa agokaga muriu maitho meredi ngamuria miaka 5 ni kahi kanini muno ngamuria Fita ni bangi unyuite kana niki akanjira mamu ni ndinyuite kindu guku ni kuri umuraikara kia maiko huruma kuria geto kuguo hihi ni urona ta haria moikaraga tariho harehaga muno Fita acenjirie mithire yake kana niki kana ni kuhura kana ni kuria muraikara itura rio tiriega tondu riari na ciana nemi nyingi na ciana nyingi muno cia nguru tondu ona kuringi cikomaga na hau kianda hau hakuhi ha ma sister riu koguo itura riu ri ciana nyingi muno cia ngamu na ni athomaga hindio ni anjite guthii thukuru Fita thomire kinya class 3 ndathomire ringi class 3 ndathomire ringi hey na riu ri no Fita kuhura kana kinya ciana ici ingi ni wahuraga Fita niwe ndahura muno to niwe wari muremi makiria kana tondu wari mwanake ndo niwe mwanake na niwe ndendaga rungarire to nigetha akorwo kinyitirira mucii waku haya Fita ni aki tutanathie ni akiura mucii ena miaka 5 ugwika atia ora mucii ena miaka 5 ri ni ngimwetha ndamwetha ngona ndiramuona handu ngimwethera cocoro ciothe ndiramuona ngiikara hindi mweru ngirwo he handu haraonirwo ciana kanitha-ini riu kindu miaka 6 ngirwo he handu tondu orire wa miaka 5 ore wa miaka 5 ni Fita wakwa ndamuonaga wa miaka 10 na uyu no mwe miaka yothe mutionanire ona handu ana hanini riu ndatora ndimucaragia na ndi handu ndamuonaga hakana ni ndeta muciari rugera mwathani anyonie njira haria nguruta mwana wakwa tondu ndathiona borithi-ini kumwetha ndiramuona no ni nderagwo Fita ni aroneka cocoro no cocoro kuria wathi nduramuona tondu kuo othe ni airu ni mehakaga mbirona ya macina matairi makihaka riu kuo wathi ndungimuona no muthenya umwe niro nderirwo he kanitha iho ya KG ngirwo he ciana ciku cioeto cia ngamu ndathi ku niro ndamukorire ahana biro ona ndungimwenda ona gekairwo raguo kairite ona guo karire ndungiakendire hindi kongereire uiru maita meri ndathie kuo ni ngirwo ngimukora ngimura Fita ni ngikena na ngicokia ngatho tondu na mwana ngimwira twinuka ri Fita wakwa twaikarie nake wiki na hindi o wiki no arora agathi ningi agoka muriu wiki one twaruire muno no wathire na mbere na kumuhura riu munene na miaka 11 akiora kwi muthenya wa Saturday ni ndirikanaga orire kwi muthenya wa Juma na ndacokire gucoka ringi na ihenya nyumba riu Fita wakwa akiamba githia kiurira nyumba-ini ya Ngai naku akiambia ona mario kanitha-ini no moraga kuguo Fita wora mucii ona wacoka thutha wa miaka 11 wacokire kanitha-ini ni kanitha-ini uriku uyu na hihi wari rungu rwa moko mao ni dauma kwa my mom Saturday ndiathire kanitha-ini direct Huruma ground etanatuika kiwanja ati kigithakirwo mubira hau niho twakite base ngithi gicoka base kanitha ucio no wa KAG Kenya Assemblies of God no uko withwa
Reverend Bishop Peter Nuthu. Nuthu mena mutumia wake ne mokire o hau base twari. Makiambia ukagutwara muri anake gana ni anake mangitekirika bururi na mwiciana cikiruta wira na moko mao. Ni tukira pastor riu tukagire kanitha ugiturehera atumia riu tutiameta aciari. Ameta atumia. Giturehera atumia moka gutuhura twathie kwa magatuhura. Pastor agitura inyo muri andu abata muno. No pastor riria maroka gogo na mutumia wake ri. Ni moka magatwira inywe rucio mugakorwo muri andu abata muno bururi uyu. Muthenya ucio wa mbere agitwira muke kanitha-ini Saturday mogoka tunywe cai na tunywe kana tunywe curu. Tugithie kanitha-ini. No ria twakinyire kanitha tweka kanitha riu ne gucenjetie ni gwikiritwo icio ciero ciina pump. Ithe guthie kanitha kindu kiambe twonire ni bia. Ici miberethi no ici ni mbeca. Yes, tondu riu nona icio cia kanitha tuko twi tuceke. Riu twathia tukarwa gicio kire ngithie ndikirute ri. Ni nguthie na ndikiendie kina 300 ni ndakiendagia 100 kana ciringi 90. Hau ndina bangi na ndina cocaine. Koguo ndawa iria indo iria ciothe uhuthirite wi nja wa mucii ni bangi. Cocaine ni ya gwikira inyuka ni gwitheca. Twambiriire mundu ambagiriria na kunungia tabaki. Ukambia gutumira namba ki ukona icio ni yaingira mutu ukona yo ndiraruta wira. Ukona ndwa oi hairi kuigana. Ukambia gwitheca. Riu twatumirire tukiona kuona kunungira ni wira wa tuhu. Mugwitheca moko kana nginya maguru kana niko. Guko bikiha-ini. Kana guko ciero-ini. Ko depending no ria mundu enda kuigua hana. Ya kuguru ndio ina hinya muno gukira ya guko. Watheca kuguru ni guika we murigo na wiki. Wiki? Okay. Ruga maisha mari macio. No pastor ne twendire icio muno cia kanitha. Na pastor ndaigana gutuingata. Pastor atwiraga ona mwike maundu mahana atia. Jesu no amwendete. Na nigetha tuthi na ihenya riu mathi hindi ino kanitha-ini wi pastor Nuthuri na Nuthu ugeithika hari uri na ndacokia ngatho ni wira uria mwega uraruta. Hihi hindi iyo ni wathia kumurora aika ku kanitha-ini na mukonana kana mukari kana wekaga atia? Kanitha-ini riu acoka kanitha-ini ri ni ndathia ngamurora na tukaraniria. No ndiamenya kana maraima naku guthi gwika mitugo miuru. Ni wendaga hihi acoke mucii kana? Ni ndendaga ona ni acokire agicoka ndagika ya muico. Ndagika ya muico. Fita tani turuge riu nginya haha mukukorwo mwina micingara ni murenda kuiya guku tauni-ini. Twekire niguo tuke na siraha citu ri. Ithu wakwa na fuata history ya Huruma. Hindi yetagwo T9. Tukaga wau akota gwikirite nguo thaka uguo tukarora ina bete thaka. Tuguka twimona ta 50 kana 100. Tuguka tukuite kioro na karatathi. Tuguthie tugatahia sewage tugoka tugakwira riu turenda nguo iyo na iratu. Kambia gutwe guruta nguo njika twejaga tukamoithu tutire na bata nawe ithu twina bata na nguo. Na nguo iria wikirite. Riu twakuruta nguo ri wako next he mundu ina thoko urendia nguo ri. Tugathie tukamwira rehe 100 kana 200. Riu tugithi tumenyerete uguo. Turoka ucika ni gatwikire kena mbia. Riu twiko ni turanyitwo tugatwaragwo post. Twatwarwo borithi ri ni twamenyerire riu nginya urigwa ni ndemo member taikuite. Ni twatwikire nginya member borithi. Tondu ni ngia tunyitire. Kunyitwo kurekio. Riu nginya yakinyire handu uratutwara borithi ukauma ugikinya gate ni twe thutha waku. Tondu twakinyete handu nginya thigari ya twena cio ni tungia ona ko ni twaiya ri tugoka tukameka imuri raji. Mukamahekanya. Riu tugakora tugiko twi member. Muthenya umwe ni gugicenjio thigari. Ukirehwo angi. Riu tukimenya ndwaya ni eruri no mwaka ithu tukoo turi andu ugi. Hau niho twathire twahingirwo tugithukia mabati na mabati ma post cia tene manyitithanĩtie guo na bolt. Riu tukegaganyũra na micumari tutiagaga micumari iratu-ini. Haya. Tondu post uguthii wirwo rute kiratu kimwe tuona kimwe. Riu twataga kiria kitari na micumari tugatigura kiria kina micumari. Tugathii tukagaganyũra wega tukahingira. Riu tukiumira mwena wa thutha tugithi mwena haria maigaga sira marikia gugithiuruka patrol. Tugithie tukegaganyũra wega tondu kwari na manyeki. Ithu twagaganyũrĩra thi. Tukihingũra umwe akĩingĩra akiuma na pistol 2 na magazine. Icio nicio ciarĩ sira citu twathia ru. Hatira undu tutangĩekire nacio. Na furufuru mwarutaga ku kana mwarutirie ku? O hau magazine ciarĩ njihũru.
rĩu nĩ gwĩkĩra no rĩu hau twakĩrĩ makurutu bado rĩ tũtiamenyaga magazine ĩrĩa ĩkagĩrwo na ũrĩa ĩrokagwo nĩguo ngĩhũra rithathi rĩ yume rĩu twecikiria nĩ tũkũhana ngamu haha thĩ tũgĩthiĩ na mbere na wĩra witũ no pastor ndarĩ aramenya atĩ he ũndũ wothe tũreka rĩu tũrathiĩ tũkaiya nja tũgacoka o kanitha tũgĩthiĩ ũguo mũthenya ũmwe tũgĩũka tũkĩamũĩra gũka taũni tũgĩbanga wega tũigĩte tondũ pastor gũkũ nĩ aratũhe cai na agatũhe mĩgate no ndaigana kũmenya atĩ twĩna cirana tũhithĩte o kanitha tũgĩkĩamua gũgĩthiĩ pastor nĩ okaga akerwo imwana ciaku ithia ikaia kũrĩa nja igoka ikehitha kanitha pastor akĩmera aca ici ciana ciakwa na cikĩingĩra kanitha-inĩ itiumaga na agĩtwoni akĩmonia nginya ũrĩa wĩra ũrĩa tũhete tondũ nĩ atũnĩtie harĩa thutha tũrĩmage tũkahanda mabakĩ rĩu nĩmo twarugagĩrwo tũgĩthiĩ taũni gũgĩcaria mbia tũkĩona mũthũngũ warĩ na mbia waikĩrĩte necklace yarĩ silver na gold rĩu nĩ wakĩona tũmĩaka tũitũ gĩanire silver na gold tiga ta thaa ici atĩ silver hĩndĩ ĩyo wĩna ta mĩaka igana ũguo hĩndĩ ĩyo ndarĩ na 14 to 15 years mwanake mũnini mũno tũkĩrora rĩu tũkĩona ĩrĩa nĩ mbia na tũkĩrĩ na ciraha gũtirĩ mũndũ ũrĩtũria rĩ tũkĩumania mũthũngũ ũcio kuma bomb blast agĩthiĩ Java tũkĩmweterera more than 3 hours mwĩroreri wakwa no ũrathiĩ na mbere na kũigua rũgano rũrũ rwa bita tondũ na rĩmwe ndĩrarĩigua ngaigua njuĩrĩ cia mwĩrĩ cikĩrũgama nĩ kuona mwanake ũyũ ngarigwo atĩ mĩaka 14 ne taũni ena mũcinga na nyina ndoĩ kũrĩa mwana wake arĩ hihi wahota gũkorwo wĩ hau na maũndũ marĩa tũrarĩrĩria no mũragerera ta wĩyũrie kĩũrio tũgĩthiaga na mbere atĩrĩrĩ nĩ ha ũragonyora njĩra nĩkĩ kĩratũma mũirĩtu ũcio waku kana mwanake ũcio waku agĩe na mĩtugo ĩyo we ũtangĩenda akorwo enayo nĩ kũhũra ũrahũra mũno nĩ kwaga mũraga gũikara thĩ mũkaranĩria rĩ tondũ niĩ njũĩ tũkĩrerwo mũno airĩtu twaikaragio mwĩhĩrĩtwo ũkonio kũgũtha nguo ũkerwo nĩguo gũkwenda ũkĩruga irio ũrĩa gũikara no ũkĩihũra ũrĩa ũkũihũra hihi nĩ ha tũrahĩtia ciana cigatuĩka ta ici tondũ hatikĩrĩ bata ũkĩrigithathe ciana ũgĩe ciana 3 4 na gũtirĩ mwana ũgacoka na thutha gũgũteithia ũngĩkorwo wĩna kĩũria no ũndũmĩre kũgerera 211 na ciũria icio tũkorwo tũgĩcirora tũmenye ũrĩa tũgũcicokia na rũrenda-inĩ no ũcarie wa Karura wa Manyara Facebook kana Twitter wa Phyllis Manyara @PhyllisManyara kana Twitter Instagram wa Karura wa Manyara na ningĩ oku Kameme TV1 mwena-inĩ wa Facebook ona Twitter nĩ Kameme TV1 ciũria ciaku ciothe kana ndũmĩrĩri ũngĩenda tũkorwo twĩ nayo kana ũndũ ũngĩenda twarĩrĩrie tũkorwo tũgĩcithoma twĩ na nene yakwa na tũmenye ũrĩa tũngĩhota gũkwarĩria rĩu mami rĩ bita tanarĩki haha mũthũngũ rĩ nĩ ũramenya kũrĩa rĩ niĩ ndiamenyaga kũrĩa rĩ ona ndũĩ nĩ atĩa areka ona ndiamenyaga nĩ atĩa areka koguo kahinda-inĩ kau maica maku we mathiaga na mbere kana marĩ na kĩeha kana mahanaga ndathiaga namo na mbere na bado ndarĩ na kĩeha tondũ nĩ ndeciragia mũno kũrĩa mwana angĩkorwo ũrĩire waigua ciana na kũu hihi nĩ ciarathwo ndaigua ciana na kũu nĩ ciarathwo rĩ niĩ ndaikaraga na haho tondũ nĩ wathiaga ũkaigua kĩmwana kĩna nĩ gĩkuire na nĩ kũrathwo wathiĩ waikaikaro kaigua kĩmwana kĩna nĩ kĩgũire na nĩ kũrathwo rĩu niĩ nĩ ndaikaraga makĩte mũno tondũ mwana no mwana na ndũĩ kũrĩa agereire mwana no mwana mwega kana mwega kana mũru bita mũthũngũ nĩ akiumĩra nena mũgathĩ wa gold na wa silver mũgwĩka atĩa mũthũngũ witũ umĩrire wega mũno na agĩkĩingĩra ngari tũtigana kũmenya mũthũngũ ũyũ nũ kumbe mũthũngũ ũyũ nĩ arĩ na bodyguard ciake tũtiamenyire kana arĩ kana nĩ gavana kana nĩ high commissioner kana nĩ rĩu ithuĩ ũrĩa twebangĩte twarĩ anake atano tũgĩcora wewe na mũcinga ũgũthiĩ mwena wa left ũke mwena wa right haha mbere and then ũyũ ũngĩ oke mũrango-inĩ wa ũyũ wa thutha aringa ngari haha kando nĩ mũthũngũ rwa kũrana gũkũ thutha na nĩ njũke nguthĩte mĩgathi na gĩtama gitũ tũgĩcorwo wega na andũ tũgĩbanga o kawaida no rĩu rĩrĩa twakinyire tũkiuga atĩ nĩ kũhutia nginya ngari bodyguard cia mũthũngũ ũyũ ĩkĩruta mũcinga ũyũ warĩ mwena wa left rĩ akĩona nake akĩruta wake no warĩ mwena wa left rĩu etagwo Kantona nĩ mũrata waku nake arĩ ona mĩaka ta ĩyo yaku ya 14 Kantona arĩ mũkũrũ arĩ mũkũrakũrũ rĩu nĩ kĩrĩa street kĩrĩa gĩkaga rĩ ũngĩonekana wĩ mafia mũno rĩ no tuĩkaga leader rĩu kũringana na ũrĩa ndakũrire ngĩtaga mafia
Rĩu nĩ ndamacũragĩra gũkũrũga mwena ũrĩa na gũkũrũga mwena ũrĩa. Kando na kuona atĩ ũrĩa nĩ aruta mũcinga wake nake akĩruta wake. Aya. Kamũira ũrĩa arathũkĩtie rĩ, Kantona akĩrathũkia wake igũrũ. Ũrĩa nake akĩruta wake. Makĩambia kũhũranĩra marĩ erĩ. Rĩu niĩ Bahati rĩ ũigua Ngai nĩ akoragwo na bata na andũ ake rĩ. Harĩa ndacoreire gũthiĩ kuoera rĩ, ndiakoretwo ndakinya. Acio magĩteng'erania, ũyũ ũngĩ nake wetagwo Kaninja arĩ haha mũrango-inĩ. Niĩ ngĩthiĩ thutha wake ahũrirwo rithathi ya mũtwe. Ĩgĩũka straight ĩkiumĩra ĩkĩninga haha. Nĩ ndĩrona karama haha. Niĩ kũninga kĩrĩa ndekire ndindetire ndirĩ na andũ aya. Reke nyone karama kau rĩngĩ. Ta rorereria harĩa kamera namba 3. Nĩ ndĩrona karama kau. Koguo buruburu ĩyo yaringire ninja ĩkiumĩra na thutha ĩgĩũka thithi-inĩ waku. Yes, ĩgĩũka straight. Rĩu niĩ rĩ ngĩtua ndiuma naya. Na ngiuga mbu nene mũno mũno mũno. Wananiua. Rĩu wetuo mũtirĩ hamwe. Mũtumia warĩ hau kando rĩ akiuga he mwanake ũyũ uma harĩa ĩ na ndauma na andũ arĩkũ na andũ aya. Rĩu niĩ ngĩhonokera hau ngĩoyo kando. Makĩkaiga nĩ gũcaria first aid rĩ niĩ ngĩrora mũrata wakwa komete harĩa. Ninja. Na mũthigari ũcio ũngĩ wa mũrathire rĩ agĩũka akĩringa pistol akĩmĩthongithia kando. Na kũgũrũ hihi. Na niĩ ngĩhũra ithabu yakwa ngĩmenya rĩu haha ĩrĩa ciraha ndingĩtiga. Ana nĩ maingatithio ũmwe nĩ akoma harĩa. Nĩ oragwo. Niĩ njikarĩte ũguo ngiuga ĩno no mũhaka ndĩrĩoya. Kĩrora mũthigari ũcio agĩcoka mwena ũngĩ wa mbere. Agĩthiĩ kũrĩa mũthũngũ nĩkĩo gũgĩthiaga na mbere. Niĩ ngĩoya pistol ĩrĩa na ngĩambia ihenya. Kumbe plane matithiaga me wiki kwarĩ ũngĩ mwena ũyũ ũngĩ. Akĩhũra rithathi ya kũgũrũ haha. Ndigana kwĩrwo nau. Aca. Kĩcuhĩrĩra ngari ngĩũka ha Westlands. Hau roundabout ĩno ya Westlands. Ngĩingĩra base twarĩ na hau. Ngĩingĩra maĩ-inĩ ngĩoha kũgũrũ gwakwa nĩguo ngĩtiga gũturwo. Ngĩgĩitĩrĩria maĩ. Rithathi yakwa ĩkĩhora. Ngĩikara hau nginya thaa 1 cia ũtukũ. Ngĩcuhĩrĩra KBS. Ngĩrora nginya roundabout. Ngĩthiĩ base. Ngĩthiĩ ngĩoya rĩu base wacoka Huruma. Hau Huruma ground. Huruma ground rĩu yarĩ takataka rĩ. Twenjete kĩrima na thĩ. Rĩu mũndũ ona mũngĩokire gũtũceria ũndũ ũngĩatuonire. Nĩ tũraigua andũ me igũrũ no ithuĩ twĩ thĩ. Na ngari no iroka igaita takataka. Noguo tũrekĩra maũndũ maitũ. Niĩ ngĩthiĩ rĩu ngĩkora akina Omondi. Makĩnjia ngĩmera nĩ wani ũrĩa hana fulani nĩ ũragwo no mũtigaumĩre base. Ngĩingĩra ngĩoya betri ya toci. Ngĩthegetha ngĩruta kanyamũ kau kairũ. Ngĩhinyĩrĩria kĩronda-inĩ gĩakwa. Kĩronda gĩgĩcamũka. Rithathi ĩkiuma. Ndigũthiĩ thibitarĩ ya mũndũ. Aca. Ngĩikara base rĩu wĩra wakwa wahanire wa kana. Nĩ kũreherwo irio. Rĩu kũgũrũ nĩ kwaimbire. Wĩra wakwa nĩ kũreherwo. Kauma hau. Gatwarwo kĩoro rĩu wĩra warĩ ũcio. Ngĩthiĩ ũguo nginya kũgũrũ gwakwa gĩtuĩka atĩ rĩu nĩ kũrahona. Ngĩambia gũcokaga ningĩ kanitha. Mũthenya ũrĩa pastor okĩtwo nĩ twacenjagia base tũthiĩ tũcoke Dandora. Na kahinda-inĩ gaka warathwo na mũtwe na kũgũrũ rĩ mami he ũndũ ũraigua hĩndĩ ĩyo itũũra-inĩ. Rĩu ona ndaigua kĩũndũ rĩ niĩ ndiamenyaga kũrĩa ona ndaiguĩte kararĩ mũrathe. No nga wathiaga kanitha-inĩ rĩngĩ gũkĩmwetha ũkamwaga kana kanitha-inĩ ona ndathi ndiamũkoraga. Aca. No nĩ ndakoraga arĩa angĩ nĩ ndamakoraga no matianjĩraga kũrĩa. Matingiugana. Aca. Makoma mahana ta manyuĩte muma matiuganaga. Kĩrĩa wagĩcoka kanitha-inĩ. Kĩrĩa twĩkaga rĩ thiri ya mũndũ wa street kamũira ũmemenyete no ũkori ũrĩ waku. Nĩguo mũndũ nĩ ta jeshi. Gũtirĩ hĩndĩ mũjeshi angĩthiĩ arute thiri ya jeshi rĩngĩ. Ngĩgĩikara kanitha-inĩ pastor agĩtwakĩra kũu. Pastor agĩũka agĩtwĩra rĩu inyuĩ rĩ tondũ nĩmwetĩkĩra gũcenjia rĩ nĩ ndĩrenda muge kĩrĩa mũrĩkaga handũ amwe ikarage ũguo. Rĩu kumana hau ngĩambia gũtuĩka rĩu mũndũ ũngĩcenjeka. Ngathiaga kanitha-inĩ ngathambagia cioro ngatũgũtaga nyeki kũu wega. Tũgĩthiĩ na mbere ũguo no tũrĩ o kũu kanitha-inĩ
Sunday yakinyaga atumia magakorwo mena thina twe kanitha-inĩ tũcenjetie rĩu andũ matũtirathi kũiacha no kanitha-inĩ no tũrĩia na riu rĩ nigetha tuhanyukie tondu ndagika no ciragithie ri ni wagĩuka ni wacenjia kahinda-inĩ gaka ri Fito ũyũ twĩ nake kahinda-inĩ gaka ri Fito ũyũ ekaga atia thaa ici Fito ũyũ atwĩkire mũndũ ũmwe wa bata mũno harĩ bũrũri witũ wa Kenya tondu kwaga mathomo harĩ niĩ nĩ ndoire initiative ya gũsupport arĩa me street kahinda-inĩ gaka rĩu ngoretwo ngĩkorwo ndĩraruta wĩra wa kũ-integrate ciana cia street arĩa twĩ nao na mwana akoo nĩ arenda gũthiĩ cukuru ngamũcarĩria support kũrĩ arata kana ngari na mũndũ wothe ũngĩenda gũ support ndĩna ciana nyingĩ mũno thaa ici ingĩrũgamia ũguo njuge rũgamĩte na mwana ũkuma kĩrathi gĩkĩ kuma form 1 kana nginya hau arĩ na maikaraga kũ ciana ici mũno aya ũrateithĩrĩria kwĩna aingĩ ao nĩ arĩa rĩu ndakoririe aciari ao ngĩmamenya ngĩra nyina mwana rĩu mwana ũtũrũ nĩ etĩkĩra kuma street na thiĩte hakuhĩ 47 county ndikuo nĩ teithĩrĩirie mũno nĩ thengiũ mũno mami tukĩrĩkĩrĩria nĩ atĩ ũngĩra mũtumia ũcio ũrerorera kahinda-inĩ gaka amenye ũrĩa gũcenjeria okorwo hihi akĩwa nĩ mũndũ wa gũkĩhũra ciana mũno kana nĩ atĩ angĩka nĩ mahoya kana nĩ kũhũra kana nĩ kwarĩria tũgwĩka atĩa nĩgetha ciana citũ ciagĩre nĩ kĩrĩa ingĩra mwĩroreri mũtumia ta single ciana ici tũragĩa thikũ ici acikarie thĩ okorwo nĩ mwana wa mũirĩtu akamwarĩria tondu airĩtu arĩa twĩho thikũ ici itũ nĩ marora marĩa ciana nini angĩ ũkamona nĩ mathire ũmaraya angĩ ũkamona nĩ manyitanĩire na imwana nĩ mathire kũiya kwoguo tũnyite ciana ici citũ ci ciana cia airĩtu ci ciana cia imwana tũikare thĩ tũciarĩrie nĩgetha igarũrũke ta Peter macenjie mũtũrĩre wao na aciari ngĩmwarĩria mũtikahũre ciana thikũ ici nĩ kũhũra ũgĩcokagia na nyũmba nĩ tondu warekereria mwana waku nĩ ekũrĩra nĩguo rĩu kwoguo tũmahũre tũkĩmacokagia na mũciĩ na tũmanyite wega na tũmarĩrie nĩgetha matige kũra nĩ tondu ciana citũ nĩ irora thikũ ici nĩ tondu kũrĩ ũragerera haha nĩ anyitirwo nĩ athire kĩnyua bangi na bara ndarakũhe gĩtĩ ũyũ mũciari ũyũ ũngĩ nĩ athire ũmara nĩ mũirĩtu mũnini wa mĩaka 11 ũkamũkoraga na athuri akũrũ gũkũ barabara rĩu kwoguo niĩ ngĩmahoya twarĩrie ciana citũ ici ciĩ nini rĩu tũraciara thikũ ici na ithuĩ tũrarera njuku tũmarĩrie tondu airĩtu aitũ nĩ marahurũka magatũtigĩra ciana anake aitũ nĩ marahurũka magatũtigĩra ciana twarĩrie kinya anjuku aitũ nĩgetha magarũrũke arĩa mangĩkorwo matagũikara wega nĩguo mutumia ũranjindorera kahinda-inĩ gaka na we mũthuri ũrerorera kahinda-inĩ gaka ndeto iyo nĩ wamĩigua maitũ wanjirwo iga atĩrĩrĩ atĩ no mwaka mũikare ũhũre ũkĩcokagia na nyũmba ti kũhũra ũkĩingataga na rĩrĩa wamũcokia na nyũmba rĩ ũkamũikaria thĩ mũkagĩa na kĩrĩra ukamwĩra umenye ongorwo gũthi njĩra ĩno noguo karĩkĩrĩria ongorwo kũgera njĩra ĩno ũũ nĩguo karĩkĩrĩria reka baugage nini ndamwĩrire gũkĩra ningĩ ũtuĩke atĩ ndũrĩ wamwĩra ũndũ wathi gwathũkana ũkaiga kaba ingĩaririe nake aca na ningĩ nĩ mwĩgwo mwanake ta Peter aĩkorwo nĩ arĩthiĩte maũndũ-inĩ mau mothe agĩcoka akĩgarũrũka rĩ ti ũndũ mũritũ ciana icio ingĩ onacio cigĩtuĩka cia kũgarũrũka no cigarũrũke ũrĩa ũgwĩka ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa nguhĩ mũno ya kwarĩria Jehova maru nĩ mo the shortest route gũikara ũkĩaranagia na Mwathani hoya na mwaranĩri na ciana wahoya rĩ hau hangĩ ũgatigĩra Jehova agagũteithia na ũreri tondu ithuĩ no kũheo tũheagwo tũikare nao hau hangĩ no mwaka Mwathani agoka akaingĩrĩra agatũteithia na hihi kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ona angĩenda kũnyitanĩra na Peter nĩ mwĩgwo wĩra ũrĩa mwega araruta nĩ wa gũthi agĩcaragia andũ acio othe morĩte mĩciĩ makanjia ũkora akamarĩria magacoka mĩciĩ na magatiga mĩtugo ĩyo no ũũ nĩguo gũgũbatarania anake aya nini airĩtu acio nini ithuĩ atumia twarĩrie ciana ciothe na ti waku tu ona ũcio ũngĩ mwana nĩ wa rũrĩrĩ rekei tũmarĩrie na tũmacokerie na mũciĩ nĩgetha mĩtugo yagĩre